Nithi wa mĩeri na mbere ya hũranĩri gĩturwa kĩa president magwĩte kĩharo gwetha atongoria wa bũrũri na arĩa maraitĩra mata gĩturwa gĩkĩ no marethagathaga magĩethagwo nyiti mbaru kuma kũrĩ mũingĩ na ikundi itiganĩte. Nyiti mbaru wa Raila Odinga harĩ gwetha atongoria wa bũrũri ũmũthĩ nĩ ũmatirio ni ngwataniro ya aruti a wira gũkũ bũrũri-inĩ COTU thutha wa kwanirira magaikio ũritũ wao thutha wake hĩndĩ ya githurano giukite. Must be aware that who is coming to manage your economic affairs of your country. Will we be able to put up or put in some mechanism that can allow our economy to grow? When I look around, there is no other person other than His Excellency Raila Odinga. Mwandiki munene wa COTU Francis Atoli augite umakinyanĩire itua rĩrĩ thutha wa gũkũrana ati Odinga niwe mwagĩrĩru gĩturwa-inĩ gĩkĩ. In my speech there is nothing like if. I am a bad loser. There is nothing like losing. I don't lose and I don't join any persuasions that is going to lose. I hate being weak. Nobody wants to be associated with a weak person. We are winning. We are winning. We are winning. Ihinda-inĩ rĩu nĩ maikirie rĩtana kũrĩ Odinga ndakanariganĩrwo nĩ aruti a wĩra na mũno wa gĩkĩro gĩa thĩ angĩkayũkia ũhotani ta president wa gatano wa bũrũri. There, all of us tukimarch na wewe pamoja. Please, it is our sincere request that let these people, workers of this country, the Republic of Kenya, be in the center of your system and your government. Mwena-inĩ wake Odinga nĩanĩrĩire nĩagekĩrĩra ũkũria wa bũrũri nĩguo mũndũ agĩe na mweke wa kwĩmathĩra ũboco. Begin by actually putting the structures in place and you will see after 100 days, 100 days of Baba's government will show you exactly what Baba's government is going to do in the next 5 years. Odinga kwaragia hĩndĩ ya mũcemanio na aruti a wĩra o ũndũ ũmwe na atongoria ciama ngũrani rungu rwa Azimio la Umoja gũkũ Nairobi. Botera Kameme TV rĩtwara kwa nĩ Ngari wa Kamau.